Thengio muno Muriuki wa Muchoki na mwiroreri wa Inooro TV na toguo watariria ni hindi ambunge marathie na mbere makirikagiriria ndereti cia muthia iria magirirwo gukorwo makirikiriria kwaririria nigetha makorwo kana bunge ya itena ria 12 ikorwo igikinya muthia ni maundu matiganite maria maririirio wa muthingi ni maririirio horo wa riboti igie wendia wa cuma nguru ni ukuririkana President Uhuru Kenyatta ni eriga gukorwo agikira mukana kwendio gwa cuma icio na bunge kamiti ya bunge wonjoria igikorwo ikiaririria kana igicokanirira nigetha gukorwo ikiaririria maundu maria magirirwo ni gwikwo nigetha makiri ma Kenya aria amambire kurugamirio mawira mao makorwo makiarirwo mitaratara ya gutigirira ati ni macokereria na mawatho maria mekumarunga tondu wa maundu matiganite maria marakoragwo magithie na mbere ta wici kana uthukangia wa indo itiganite tareri uthukangia wa cuma cia thitima na maundu ta macio no kwa ihinda riri nigetha tutaririo na njira nguhi maundu maria makoretwo magithie na mbere thiini wa bunge no ya 12 tunyitanire na muheshimiwa Sabina Wachege ni mubunge wa kuria kaunti ya Murang'a. Muheshimiwa karibu kwa Inooro TV no tutaririe hihi muthenya wa umuthi mugitiriha ugicokia maitho na thutha ni maundu mariku hihi murona mwita bunge murerahira bunge no tugitiriha muthenya wa umuthi no twirahira maundu maingi muno maria mahutitie Wanjiku kwambiria no horo wa urimi tondu ni tuhotete gukorwo tugithondeka horo wa urimi wa kahua urimi wa macani na muno makiria kunyitanirwo na county government niju andu a Nyandarua ni kurathondekwo iganda ni undu wa waru na ona gukiria horo wa urimi wa cotton kana wa baba koguo bunge no ni kuretwo ikirora urimi muno ndi cha wa health ni tukuretwo tugiaka mathibitari maingi muno no twitire thibitari mweru wa Kenyatta University thibitari uria ugukorwo ugithondeka a Kenya na turanyihia ngendo cia guthie India guthondeka murimu wa cancer turare machini iria itumaga andu itumaka mbica cia cancer India na thibitari ucio ni thibitari wa ikiro kia iguru muno niguo thibitari uria munene ona gutire thibitari wa ngiuga private ugikinya level iria ina KU referral na muno makiria tukorwo turi na urigiti mwega ati ona mundu ngenda akorwo mu thibitari kiumia kimwe andu ake mau makuraihu kwina nginya kundu mangiikara ko ni thibitari wa gikiro kia iguru muno turakire thibitari wo Thaya uria ri branch ya Kenyatta National Hospital ni kuga andu a Mount Kenya kuma Meru andu a Nyeri andu a Kirinyaga ona andu a Murang'a ndukubatara guka Nairobi uke Kenyatta referral ndugu ungithie hari Thaya twina thibitari cio wina gikiro kia iguru kia referral ta otoguo Kenyatta ihana na koguo ni thibitari ugukorwo ukiguna andu itu a mweno cio horo wa UHC tondu yari agenda imwe ya muthuri witu Uhuru Muigai wa Kenyatta twahotire guthondeka watho wa UHC watho uria turaheire NHIF kanya twina micii milioni 1 iria ikorwo kiutu ni kuga andu makiria ma milioni 5 guthi na iguru makaheo kandi ka UHC magathie thibitari makaheo rigiti hatari marihi no cio ni undu mwega muno na ni turatigirira ati undu ni guthi na mbere inde wa Azimio na Azimio uhoro wa baba ke ucio niguo uri guthi na mbere no horo cio wa kurugamirira andu aria matangihota ukorwo magithi thibitari twana korwo na andu ingi muno micii makirira ringi mundu ni athire ni akuwa mwiri ni wanyito wa igwo thibitari kana ringi mundu ni arwara ni ahonire no ndararekererio tondu wa besha nyingi muno turakorwo turi na gikaro na sector yothe ya ugima wa mwiri na turatigirira turakire proposal iri kunyihia thogora wa urigiti thiini wa bururi wa Kenya na keri gutigirira ati ngoro mundu ndangihota mathibitari mena undu uria mangimenya riu andu aria megukorwo maki benefit na baba kia ni kuga we wathie thibitari ni guthie ukore ndagitari uthondekwo kahinda karia kagirire na ukore dawa na ikio turenda muno ngoro ni timu ire gukorwo ya Azimio tondu manifesto itu ikuhutia ginya governors mekwan kathini wa manifesto yo tutigirire ni ati thibitari citu cina dawa ko ngoro ni KEMSA ma supply dawa iria cirabatarania acio county igeti on time mundu ndagathie thibitari akandikirwo karatathi yake rothi haria ati uthie ukagure dawa na ni turahoka taxes nyingi kuringana proposal ira turare nayo iri korwo ciri maundu maria mahutanite no rigiti rigukorwo ikieherio niguo ruona kwa afford ginya dawa ukorwo ari undu utagukorwo uri muritu muno koguo bunge no ni bunge igiuga ira ina maundu mega hindi ya COVID nitotire ginya gwaka mathibitari maingi muno ICUs na nitukoretwo tukigeria ona gutuika ni kurari na njukanirira gatakati ka nyumba itu ya Jubilee na maundu mamwe maria tungihitukirie tuhana ta andu akirima makia kuhituka tondu andu ni megira mwena kana uri ungi no njuge ni bunge na werari unique tondu gutoro ni opposition na thirikari kiruta wira hamwe na njoke ngatho tondu ngeithi cio ciokire andu no mone tari undu wa raithi
no ni iratumire twike maundu maingi muno mega ma development tondu bunge no ningirarugamire na yage kuruta wira no umwe twage kuhitukirio biri citu twage kuhitukio budget no ungirora ginya matura-ini ungithii na uhanyu bara ndungithii handu haraihu muno tonete bara ya Ramirako ukotonete thitima ru ginya kwina street light kinya kuria icagi-ini maundu macio marekikire tondu wonyitaniro iria wangeithi icio ciokire na njira andu itu kahinda gatone gukinya kahinda ga guthurana ogoro mujumbe wanyu ni arageretie muhe kanya gakere gutire mundu igana kwa igana na njuge atumia kahinda gaka niguo twina mundu tungiuga wina gatu wi haria mbere ukonsidete mutumia gutuika deputy president ni ndeta mutumia no hoe muno tunyitirire Martha Wangari wa Karua tondu twi Martha wira wake wanakorwo wi wira mwega muno anakorwo thiini wa record ya atumia rengiwa ni njamba aria manakorwo makiruta wira no ngatha itu ya kirima koguo Martha hau maundu maitu ni mekurorwo wega muno na Sabina magagiuka na hau thutha-ini iguo magoka manyitirire koguo ungirora twiragwo show me your friends I'll tell you your character tarora muthuri ucio gwitwo Raila tuturite tumuhurite maita maingi tondu akoragwo mung'ethaniro turi hindi turi twakorwo hamwe no rire ugire Kibaki bitosha tu twamwendire muno ningi tukimumena tondu ukire ku oppose mundu witu Uhuru Muigai wa Kenyatta kahinda-ini aka ni onanitie ati ni ari ngoro ya guteithia ni ari ngoro ya kuruirira bururi wake wa Kenya mundu wananyitwo miaka 7 gacoka na ndari give up akagire maita mana ru turoga riri gatano ri ndukire gaituke president wa gatano tuone niki giki aturite endete gwikira a Kenya na to matire makorwo thirikari ni ai hauri mutongoria mena Martha Wangari wa Karua twina mwihoko ati ni mekugitira indo citu twina mwihoko ni meguthondeka ma industry maitu tuthina mbere horo ngima mwiri na muno makeria youth itu tondu na niyo hinyirikite muno oro wa digital hub na ni mwe ya manifesto ria thini wa Azimio ati mwanake haria haitu kinyona ni kuota wikara thina computer yake agathukuma akandikwo ni Amazon ikuria Ruraya agathukuma na kambuni cia Ruraya aikarite hao mucii na ni kura kuma ciringi 60,000 guthine iguru na nginya 500,000 na milioni makuringana na kio giake turenda tukinye hau tondu gutire migunda ringi twihota kugaira andu aitu anake itu gutire na migunda tukumagaira tugimagaira githomo akironi nginya githomo ni gikirirwo muno ni Azimio niguo tukahota gukorwo ati transition ya kuma primary guthi secondary ni njega na kuma guthi nginya university tondu kiuga tugaga githomo no kio the only equalizer ugihe mwana githomo ni akahota nake gukorwa agikuria itura riake na gicagi giake koguo ingira andu aitu tugie na kura tugicaria kura na thayo tutigacinura ni tutikarumane onogo mutikugithania na uria ungi kuringana na maoni maku tugie na itio tondu kuma mweri 9 ri nitukagia na bunge meguka guku bururi no gathi na mbere no ucio muriganitie gutiguthamano egwikara ro hau no muheshimiwa ona bunge no ikirahagira maundu macio no ni kurari na maundu matiganite ta gukorwo ikiorotwo ati bunge no irari o ya kuhitukia tu maundu maria mothe mareho gutirari hihi na bunge kurora na ritho riria magerirwo gukorwo makirora nario maundu maria muno marahinyiriria Kenya ni wega mukenya kamenya atiriri motion ni othe kana watho othe utanuka haha thini wa bunge niguo hitukio wamba kugera thini wa committee na wira munene muno wikikaga thini wa committee matana tuitwo na kurehe report ya haha bunge gutiri kindu kingihitukio rugo thini wa bunge mamba ukorwo ni metete stakeholders magakorwo ni mathuthuritie moka kurehe report na ikiona rimwe kugia na ngucanio haha tondu ringi mundu no ndathire committee mundu uyu uritu wa kiria kirahitukio thini wa bunge no wagoka to nenda kurihura utetiri mauka kuhura utetiri moneke TV ni uteti marahura no maundu maingi marahitukirio bunge no magerire through committee na gutiri undu uri wahitukio utagerie through committee na committee members ikorwo na andu mena yothe mung'ethaniro andu aria methini wa thirikari na andu independent minded also koguo tingiuga ati ni rahitukirie maundu oro uguo kiundutho ni maundu marakorwo magithurimwo na mathurumagirwo kuhitukira committee ha no neketa twahitukia na ihenya tondu ringi andu ni makenda kuonania ni twina numbers kana ki no makorwo mathurimitwo na magathuthurio na njira nene muno. Thank you muno muheshimiwa Sabina ni ndokoraniria na ithi. Thank you muno. Ucio ni muheshimiwa Sabina Chege kuma kuria kaunti ya Murang'a na ni wakigwa ni umwe wa aria magitariria maundu mega kana hihi mangi moru maria marakorirwo magithie na mbere thini wa bunge no na thini wa cikaro cia miaraho ya umuthi niguo abunge riu ningi megokorwo magicamania nigetha makorwo magicokia maitho na thutha kwaririria maundu matiganite maria marathire na mbere ririkana ni kwari no ucenjia muingi muno wa utongoria wa kamiti cia bunge na kaingi atongoria aria hihi mathamagio maugaga kurathie na mbere noguo ni undu wa gutinda magicenjia mirugamo ya uteti na koguo no tuguthie na mbere na kwamba kambi haha nigetha tuone makirikiria hihi ni maundu mariku megukorwo makiaririria na guthie na mbere ni maundu mariku mangiendekithia kuri bunge ria ya 13 iria igoka thutha wa mweri wa kanana tondu kuri hihi megucoka kuri mategucoka kuri maretha iturwo ingi ciga iguru gukira guku kwa bunge na koguo no maya mothe ni maretu gukorwo tugitariria mwiroreri wa
mohoro-inĩ maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Thengi muno ngatho cia mwanya gathoni wa njihia nĩ gũtumenyeria ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri na kwaranĩria na mũmbunge ũcio Sabina Chege. Ngatho cia mwanya kũngĩ nakuo atongoria na ateti a rũrĩrĩ rwa Okabi maugĩte mwĩhoko wao wa kũheo mĩeke thirikari-inĩ ũrĩ harĩ mwaho wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Narok ya rũgongo Moitalel Ole Kenta ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa Narok hamwe na gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku. Ateti amorĩtie mũingĩ wa kaunti cia Narok na nginya Kajiado kũrikia kura ciao kĩondo-inĩ kĩa Azimio. Marĩti hĩndĩ igongona rĩa kwamũkĩra na mũciĩ mũteti Jeremiah Kenta. Juzi Raila akipanga siasa yake ya taifa